Ona icigo imwe cia bururi ikigomerwo ni ng'aragu na thirikari kuheana uteithio wa irio muingi mwena wa South Gariama kaunti-ini ya Kirinyaga no kuhatiririka ni ng'aragu amu matura maya matikoretwo makiamukira mai umuthi murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga wakiri Jerry Maina ni atwarire aikari aya irio indi maugite ni mariganiire na hindi iria thirikari iraheanaga irio omatia mukerire umuthi ni ngukite Kirinyaga kuheana irio na irio icio cigukinyira andu kindu ngirinya ni undu ni njui andu aitu mena ng'aragu na hindi iria kurandikagwo kaunti iria ciina ng'aragu Kenya Kirinyaga unfortunately itanandikwo no ri ni twacokia ngatho ni undu wa kuririkanwa tukaretero gia kuria na ni tukoragwo tukinyota muno tuti kindu gia kunywa riu ni tuga ni wega ni undu ni twaririkana no tucererio tumai bandu tungenywa Shifu wa itura riri Simon Kinywa augite na mai ma kunywa kuria ikari ni thina makiuga riu maratuma thabari ndaya ruini rwa Nyamindi matitikite mitungi migongo magietha mai ni tureheirwo indo ni cucu witu uria turathurire Kirinyaga na turera ngai amuteithie na turamutuma gwe thirikari itu turamutuma tondu turathurire andu mabata ni tui kwi andu matarabota kwive meals igiri ina day ona mangi makararira muthi rucio ngai amonekanira mundu ona kanyamwa ona ona gacuru aku ndagite to turera ngai mithenya no irathi tucokerie ngai ngatho tondu ona ni murona ni kuru kwi na kangreen mithenya ina bau mbere mweshimiwa kundu guku kurari kuru zaidi na theini wa Kirinyaga county I believe kundu kure mweshimiwa gutema nginya ma domestic no guku South Gariama Mwena-ini wake wakiri Jerry Maina augite atongoria kaunti-ini ino nio matateteire icigo cia Mwea kwamukira uteithio wa irio kuma kuri thirikari. Ni ndirakena ni undu twina CS wa mai uria umite Murang'a makikishia ati ni marithuvu maundu ma South Gariama ketha ona hindi iria kwina drought andu ma South Gariama makahota kurima at least subsistence farming kindu kikima sustain for a short while before rains cicoke. Jerry ongereire atĩ ũteithio ũyũ ũkinyĩire aikari ngirinya rĩu akiuga nĩguo gũtigĩrĩra aikari marĩ na irio thirikari ĩmahe maĩ ma kũrĩma tũtetera tũgĩe maĩ ma domestic use no gũkorwo kwĩ wega mũno at least barabara nĩ ibingabingũrĩtwe tĩ kũũru mũno ta rĩrĩa kwarĩ ũrĩa tũgokaga kĩndũ kĩngĩ twĩ thutha mũno mweshimiwa nĩ electricity connectivity Jerry nĩ ateteire mũbango wa thirikari wa kũrehe irio cia GMO akiuga nĩ igũteithĩrĩria kũhũrana ng'aragu bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ aikari aya South Gariama makĩamũkĩra irio ici no cia kũmatwara ngaoro matukũ manini rĩu makĩũria thirikari gwĩcũrania igũrũ rĩao hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo makĩheana ũteithio wa irio kũrĩ icigo iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma South Gariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Jesagwa Wainaina wa Kĩariĩ.